Ohoro waku. Tumuru. Nguhoya kamwenye geithie eroreri Manjata TV o hare makiri. Kimere muciwo muthe twi guku anniversary tower. Tukiaririria ohoro wa siasa. Tukirora bururi uri urathie. Ni mana. Yes. Karibu sana na nejui kwi maundu maingi muno makoretwo makihanika kuma riria twonanire ria muico. Wa mbere ni ati governor wa Nairobi ni arakorirwo ki appoint muni akineana ritwa ria uri arenda akorwo ri munini wake na aragikorwo akineana ritwa ria mundu wa bururi ungi kurerikana tu wa bururi uyu. Hihi twambiririe na uhoro ucio to noguo tamburukite thiini wa ngatheti ya Standard na ndinywe taundu we ukiri mutongoria thiini wa kiama na uri muteti. Uhoro uyu murawoya atia murawona atia? Itigani siasa igikorwo igikiriro mwena wa Governor Sonko ukorwo aki-appoint Dr. Miguna ukorwo deputy governor. Ni ndirona hena undu moru tondu siasa kana bururi uri ukurite ki democracy ri to Kenya ati gutwiki ati mundu uri agirire ukorwo munini wa mundu cio ri no kinya akorwo wa kiama kiu tondu tura andu mahianaga wira kuringana na bidii kana na experience uri ukoretwo wi wira-ini ucio na gwicina ni uraiguire Governor Sonko akiuga ati Miguna no angihota kufight the cartel tondu ni mundu atakoragwo aki-entertain nonsense but ungirora mirungamo ya thiini wa kiama kia Jubilee hihi no ukorwo marenda deputy governor mangihota gucontrol mundu marihota kumwira iko na nikio uraiwa makiuga turenda mundu kiama-ini kia Jubilee kana hihi mena mundu uria makoretwo wao marenda kumuri ward ati ni ateithirie hihi no ukorwo ni arungamirire campaign cia Jubilee kana hihi ni ateithirie Jubilee na miene ingi maundu meigi campaign maundu tamacio but to me ndirona hena ndu wa ungumania guthura kiongozi wa kuma kiama kingi na no njuge ungiona tari handshake iwe rari hori so tungikiuga handshake ni yake wikorwo mundu wa ODM kana Orange ndagihewira wira na ni turauga kwina handshake handshake yori ni ate turameka ingwe ikoro strong iyo ni jerema ya ko make handshake igakoro iki strong ya kona ni ate thirikari ya Jubilee na opposition ni manyitanire ate mundu no ume kiama giki kana no ume mwena ore murengo uri ari noke aheo wira ogo ni kuga ni jerema yako ni no thuri ukoretwo ho wa ciama. Tugithi na mbere kaunti ya Nairobi kugerera speaker ugwitwo Beatrice Rashi na atongoria amwe thiini wa kaunti ya Nairobi ni marauga matigokorwo makihetokia Miguna wa mbere ni gukorwo ati ti muraia wa Kenya gukorwo ari muraia wake ati ni aukanite gukorwo ari muraia wa Kenya na makuga no nginya akorwo aki-apply akorwo ari Mukenya na ningi akane bururi uri ungi akoragwo ari muraia bururi wa Canada. I think the government ya Kenya yugire ni andu ni metikirite ukorwo mena dual citizenship na gwicio uhoro ucio gatiba-ini na uhoro ucio gatiba-ini na Dr. Miguna ri ena kibande gia Kenya na ena passport ya Kenya na passport ya Canadian so which means that we korwo ni two citizenship ya Kenya na kiriari na Canadian ndirona hena thina na thirikari ni agirire na itwire atiriri hindi na Miguna atwikire ni kurungama governor wa Nairobi na agikirio ni IBC na IBC ni party imwe ya thirikari mamukirire Mukenya kana expatriate wa kuma Canada you know thirikari itiri yahota gutuhe clear information no ria atwikiria ati ni gutwika deported diri na gutwika ni gucoka atwika ni kwiro arehe passport ire athire nayo ri na tiwe haicirie ndege ni kuhaicwa haicirio ndege ri kiguo thirikari itiri atwika very clear na maundu maya kiguo na
Governor Sonko usa appoint Dr. Miguna, which means that Miguna or NIAID ya Kenya. Na wikoromane tuko expatriate ukiruta wera Kenya as deputy governor. Then wona akirikia ukihitukia to maratathi eguki apply. Na akirute wera. Yeah. County ya Nairobi marauga matingĩmũhetũkia mambe merwo nĩ thirikari kana nĩ mũraiya wa Kenya kana ti mũraiya wa Kenya. Kũringana nawe ũrauga mambe mamũhetũkie apply maratathi thutha. You see, maũndũ maya nĩ ma gĩsiasa. Na Miguna gũtwara ũcokio Canada rĩ acokirio gĩsiasa. Ko ndarĩ mwana siasa ndangĩacokirio. Ndarĩ mwana siasa rĩ ndangĩacokirio ndangĩacokirio Canada. Na kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe aikarĩte nĩguo acoke atuĩke nĩ agatuĩka nĩ ekũrũnga magavana rĩ. Which means that hena kipengere gĩa thirikari then gĩkomete wĩra-inĩ wake. Tondũ ndũngĩgĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanja kwaria maũndũ ma gĩsiasa nĩrĩo watuĩka ndũrĩ Mũkenya. Tondũ ruona nĩ ndigĩtuĩka ngũikorwo nĩ ngũitetera Miguna no ndigĩtuĩka ndĩrĩ Mũkenya. Nĩ ngũitwara kũndũ kũngĩ na ndikĩna passport. No nyita. Kĩoguo rĩ nĩ twagĩrĩire kũrora maũndũ ma gĩsiasa makorwo me ma gĩsiasa na maũndũ ma gĩsiasa matatuo gĩsiasa. Na gĩkorwo nĩ tũrenda bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere rĩ tũtige gwĩkĩra politics mawĩra-inĩ. Tũngĩona mũndũ nĩ qualified kũruta wĩra ũcio rĩ eke tũtige atĩ kuga no nginya akorwo wa kĩama fulani. Tondũ ta rĩu niĩ ndĩ wa New Democrat na Jubilee mangĩnjĩta rĩ na for your information yona nĩ nyandĩkĩire Deputy President marũa nĩ nyandĩkĩire Gideon Moi marũa Senator then tũhote na ngandĩkĩra former Prime Minister Raila Odinga tũhote gũikara thĩ na tũhote kuona ũrĩa tũngĩkũria tũngĩkũria bũrũri. Kĩoguo niĩ njetereire appointment yakwa ya kĩrĩa ya gũthiĩ tũikare thĩ na twaranĩrie na tũhote kũrora ũrĩa bũrũri ũngĩmove the next bũrũri ũngĩthiĩ na mbere. Hihi na nĩgetha tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ Sonko gũkorwo akĩappoint mũndũ wĩtwo Miguna nĩ kuga arenda mũteti ũngĩ nĩgetha mahote kũrũa mbara iria ciĩkuo Nairobi. You see ko appoint rĩ ti kuga atĩ arenda mũteti ũngĩ arenda mũndũ very brave atĩ mũndũ ekũhota kuingira obici na kavuruga akori akavuruga andu wira ukaruteka tondu ungirora ta muci wa Nairobi kwina obici cia county government no ungithie ukoraga anene acio mare obici metoro maikarite o metereira mwisho wa mweri ukinya niguo mahote kuriho mahote kuriho mishara yao. And in this case no ukoro Sonko ni araruta wira no andu ara maratuika maramu frustrated ni andu aria mandikito kuruta wira ucio wa technocrack ati varene ni agirire guthondeko street ina ni agirire guika uria kuhato no akora mundu uri agirire gukoro aki dispatch maira macio kana akigaya maira macio dararuta wira ucio no koro Governor Mike Sonko ni araruta wira but andu aria methi na mori no marekate tondu acio tondu ni mumagirire ku report kwiki governor no ti governor agirire guthi ku report. Okay. Nĩgetha tũtigane na ũhoro ũcio hena mũndũ wĩtwo Mũrathe thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard na nĩwe mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee nĩ agĩthiĩte na mbere na kuga nĩ magũkorwo makĩ-impeach Sonko angĩkorwo ndagwĩtia rĩtwa rĩa Miguna rĩrĩa araneanire thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi. Ũndũ ũcio ũrawona atĩa hihi? You see Sonko kwa appoint Miguna rĩ tikuga atiriri ati ni atuika ati no deputy governor no nginya thie vetting process na county assembly ya Nairobi ri ingiona Miguna ndagirire ri then no ku ekwiro asagure ritwa ringi kana propose ritwa ringi rituika riake ria ku discussero kyoguo bwana Murathe no njuge hau uhoro wa kuga impeachment ya Governor Mike Sonko iyo ni njira ya kuonania hihi ni maramu fight kisiasa tondu mangiamurekera arute wira wake
Mike Sonko wera akane kwa acagure mundu ria kwenda kwandika marwa na gusaini na go propose retwa reu thino wa county assembly mathima muria ciuria mo ona ndakinyaneire ri muge miguna ndakinyaneire ni undu wa ABCD can we have another name na tuikarire the to discuss it so it means that kiugo ni kuonania hihi no ukoro hena cartel inside thino wa nyumba ya Jubilee riria andu makinyanira ati ni urahota ku attack na ritwa ria mbere kuhuthira ni impeachment yes to get nether to the mwena ungi ni ngwenda tuhutiririe nginya uthii wa na mbere wa county ya Nairobi no hari ohoro ingi Governor Sonko ni akoretwo akihinyiriria korwo gicagura munini wake nginya igoti rigakorwo rikingirira ohoro uyu no koneka undu ucio ni uregucia county ya Nyeri Governor ni acagurire munini no kungikinya miguna ritwa riake ni riguteo ni bunge ya county twina gitumio giothe gukorwo tukiblame Sonko ati ndari na deputy governor tutingihota ku blame Sonko no to blame county assembly na county assembly tono ne ya rejectire then governor Sonko na ma MCA yake ri maikarete maugia atirire niire ndina maritwa manke meri mathatu out of maritwa maya mathatu ri no murona angihota kuruta wira uyu kwina andu ingi muno we have former mayor Joao Okech who was experienced in this town and now we have former town clerk Gakuo unfortunately yarakio hiro no na kwina andu ingi makoretwo me town ino makoretwo makiruta wira na moi town kona yothe ABCD kiguo kihinga kiria kinene ni gukorwo ati nyumba ino ya Jubilee kana leaders marehithanira na marenda makoro mundu uria thĩinĩ wa kĩama kĩao akorwo thĩinĩ wa kĩama kĩao so the question here is tũgũkorwo na deputy governor twĩna deputy governor ekuhota kũrutĩra andũ wĩra mũciĩ wa Nairobi kwa hiyo korwo marendekithia mũndũ moĩ no ria o makũmũiga ho nigetha mathi na mbere na utheremia ungumania kũndũ gũkũ niguo ndĩrauga atĩrĩ that's maybe it might be no ikorwo a point here kana mundu mekuhota kumwera turenda kindu kina turenda record ina turehere wanyita kiugo ni kindu ruga atire ni tukwenda mundu araruta wira na tonginya akoro ikiama kia Jubilee turunie onani deputy I mean Mike Sonko angiuga twa point mheshimiwa hapo wakoro deputy governor no kena maratathi make ri na hitukio ri ni bata wakwa ni kurutira Nairobi ani wira bata akwa ti kurora ati ndi wa kiama kiriku ni kuhe Nairobi ani services iria magirire tugithi na mbere na horo cio ngi ni horo igi ungumania na muno makiri horo igi ruhonge rwa mbeu njithi NYS kurerikana ciringi bilioni 9 cia ukoro ciurite thiini wa ruhonge ru na NYS ni tuminite muno no haria itoi kana ministry ingi kana miene honge ingi ni ikoragwo na ungumania tori ukoragwo thiini wa NYS thina wa NYS niki ekejuga thina uria ukoretwo NYS ri ni thina umwe munene muno tondu NYS ni body imwe ikoragwo ikioya youth various 47 counties ikamatukanira hamwe no takoro no tuhote gukoro twina every county ikoro ina station yayo ya National Youth Service nega nkoro ina allocation ya besa issue then tutingihota gukoro twina saga ino ya bilioni ici ikoretwo ikiyo ya andu igathi mihuko-ini ya andu tondu riu urana taru mundu ni ayite 99 billion na he ungi nake athire na bilioni sigano kaundu na investigation yarikia gwiko ukona gutire mundu ari atuika prosecuted kiugo ni kuona ni atirire these are high career profile cartel it's also involve people in the high rank in the government tono drona ule kungi koro common mwananchi
andikito crack kana auditor akorwo ati ni ukorwo akiya besa icio kana akiheana contract itakinyanire kiugo ni kuonania ati maybe aya maraheo contract ici itakinyanire ri mareo thiini wake mareo thiini wa thirikari ni manama wewe uri atirire ni andu igana makorwo maki apply tenders no kaigwa tendeo iraheirwo ngania uri atirire kaini nie ni kindi takwo ni manama no in every tender guire thiri taru mene no wigu kambo kiria institution icio the corona procurement kuri andu makorwo magitenda document after andu acio ange marikia gutenda niguo makarora makona ati ngania ekirite akuotete besa ciganona kioguo ri thiini wa besa icio ciothe ri wethi utukuotire ciringi 2 kana ciringi 3 na ugatuika ki igatuika yaku ithi kana andu acio matenda tondu nio magikorwo magithondeka tender document makwira wethi ukuoti kuringana na figa itu ri ni besa iriku ni besa ici kioguo ndugathi iguru na ndugathi thi as per the procurement act ati nitukurora kuringana na kiwango kira tuhianite ri ungithie thi ri nituku reject tender yo tondu number 1 ndugutuhe services or the quality ya indo iria turenda kioguo ri wethi urehe tender ya besa ici na ukirora kambuni icio nyingi itikorwo ci andu makumaja tondu andu a makorwo me thiini wa matenders ati we nwe procurement officer ni ukorona ga kambuni gaku uthondekete ukaheaga andu magikatia magatenda no igwa riu investigation yeko ri gutiri hindi ugakinyiro ndungikinyiro no we uri ura hitukia tenda ici no we urari no uraruga maira macio ukaheana link ati tendeno ukiapply ri ya koti ciringi 50 yes and kiona gataru youth maturite mugite tenda kwa county government no warora ri gutiri hindi mari makoro mena tenda tondu tenda icio ri MCA ri ni akoretwo akiaria na tender procurement akamera wethi register company na ritwa ria youth no mu youth uri original ri ndari ahitukirio tender tondu he mundu nake kuria makorwo makiaria na procurement officer no nyende tuthi mwena ucio ngi na ni horo igi kurwa na ungumania thiini wa bururi tocio twahutiririo horo igi tender no kuria atongoria ri marakurirwo makioho wa mbere ni mundu witwa John Gakuo na ndirauga ni wega uguo kurakorirwo gugithie no andu aingi ni marauga undu ucio no ukorwo ri mwega kokoho atongoria ri manyitikanaga na ungumania undu ucio no ukorwo ri kihonia kinene gia bururi uyu wa Kenya hihi kuringana na ni urona tatukuona andu angi magithi na mbere na kuoho no muno governors aria marariho aingi ni maraire mbeca nyingi muno kuoho ri kuoho ti issue na kuoho ti kuga ati ni twani na corruption so kiria ndingienda ni ati wona warikia kunyitikana na corruption iri indo iria ciothe wanaihia ciothe igacokio thiini wa thirikari tondu yo ni mari ya thirikari kioguo ona ugikinyirira kuoho ri gutiri kindu wina kio na ni hondo ugite hindi ndari ya ngauga atiriri ni tukwenda vetting hindi ira turacagura andu kana hindi ira turahe andu mawira utwire atiriri you declare your wealth niguo ukiuma ri office ri tukamenya uma office wigitonga kia muthemba uriku na waingirire office wigitonga kia muthemba uriku tondu ndirona uria ungikahota ati within a month ni uratwara VX ya 18 million kana 8 million pesa icio ukorwo rutite ko na musara waku urakiheo musara wa 300 ugaicoka ugatinio cigoka 220 na wina ciana thukuru wina andu mawira kiugo ndungihota gukorwo wina pesa icio kiugo kiria ndiruga na hena handu ndironire andu makanitha no nyenda kumakosoa makiuga ati andu maheo liwe makorwo macokia indo iria maiyete thiini wa mwaka umwe muici ri muici na muici ti ku negotiate nake na ti ku negotiate nake ni ati
ni twakuheire bilioni 30 na ndungihota ku account kioguo ri attach every property belong to you kioguo ona arikia ku account ri property ciaku ni tugeka atia ni munema ni twagucokeria yes tondu tutingitura tuthuka magira andu ndeigwa atongoria amwe na aria marakorirwo makihamurithio angi ona ni mahamite ukaigwa mundu araikara nja wa bururi mbeca iria akorirwo akiya miaka 5 na ngwiciria ucio ni undu ukorwo ukienda kumurikwo na njira nene muno hihi tukirikiria undu wa muico mundu witwa Kuruto ndrona mathaa maitu ni magithiite na mbere na guthira hena horo uma ngatheti-ini ya Business Daily na ni horo igi marigitari aria marauma bururi-ini wa Cuba ukirikana makuriho mbeca imwe na mubunge ciringi 800 na akenya ni maraigua ta gutagirire makorwo makiriho mbeca icio na magokorwo makiriho ni thirikari na guku twina marigitari ni kugoma maragoma ni kwaga mucara wa kuigana tucoke tu import yangi mariho wega ona gukira guku kira ndingiuga ri thirikari ni kuhotomia bururi tondu uikorwo ni tukuhota gukorwo twina madagitari angi kuma Cuba ri moke mathondeke andu mariho musara wa MP ri na twina MP 300 me10 ri na twina Senate ri na twina PS ri na twina CS ri na county government ri na andu itu matire mawira ri what does it tell ni kuga atiriri oneno nayo ri ni njirenge ya cartel ya kuria mbeca cia muingi na niho njuragia ngera andu atiriri mbeca ici irari ri ti cia Mugikuyu ti cia Muikamba ciothe ni cia Kavira 42 kiugo ni twagirire kurungama na urumwe tuge atiriri haria hena thina ri hena thina na tuhote ku fight maundu macio kiuria yakwa no kimangoria atiriri wikorwo ni turathomithia ciana ri na then tuka import expatriate doctors moke mathondekane bururi wa Kenya ri institution iria twina cio ma university irathomithia doctors ri then hakina batori segirire kuhingo hakina batori kwa guikorwo ni tuguikorwo twina thukuru irathomithia dagitari turathomithia madagitari matire wira na matire wira na aria me wira marariho uru na nikio rona kwina strike so dagitari ici cio kari nikuo igutura Kenya ni magacoka kiugo the same crisis government irageria kurira ri 2 years to 3 years ri no igekatia no ikamacokerera ni manama kiugo tire impact me ukoro magika kiugo ni magirire bururi thirikari ya Jubilee ni yagirire kurora andu ake ne hote kuhonia andu ake na bururi ni ukora ugikora na ni ndungiona corruption na nikio ona twina mathibitari maingi private tondu ikoro ndirakiriho wega ni thirikari nikindite kuhingura ga chemist gako uguthio hingure ga chemical thibitari gako na ngarifa patient thiino wa thibitari ni manama ona mbere ororete uthiite guteithia mwana wa kwene wagirire gukorwo teithitio wa gwaku aguo hau thirikari ni ndiramenya no tuge ni gwite kirathi hena horo wigi referendum na kwa ndagika igiri tu no nyende kuigwa thiini wa kiama kia New Democrats nywe murauga ati horo igi referendum actually ithuĩ ni tura support referendum na turami support ni undu wa kindu kimwe mundu wothe kana kabira yothe igukorwo bururi uyu ri ikorwo thiini wa thirikari na namba igiri tuhote kunyihia my MPs na tuhote kunyihia ona Senate women rep kuratuika mehere ona women rep mehere tondu ngirora wira wa Senate ri no rore wira wa women rep ri na wa MP ri andu acio ngirora ri they correct na mundu ni arauga ni arenda riri ni arenda allocation wakiuria atiriri allocation ino ri irauma ku tondu common mwana inchi wa chikuri no araio 9 million 9 billion ni cio na mbeca icio ri no cio murenda allocation na worie mundu uria ahetwo allocation yo ri gutiri kindu ekite tugucoka tu bururi utiko kiugo ni kuonania hena haro ingi igukorwo iho haro ya gitonga na ya maskini na haro yengi igakorwo ya poor education ni manama na ungienda kunina bururi ri ndukunida atomic bomb acha
niguthĩnithia andũ na kũmahe poor education. Haya, ucio nĩ mũndũ witwo Benjamin Gakũrũ, na ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru. Ngũhe kanya wambe uge kiugo kĩa mũico, tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka igĩrĩ tu, ndagĩka ĩmwe tu, na ningĩ ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ rwega. Ndakena mũno no atũhutĩrĩrie maũndũ maingĩ, na kiumia gĩũkĩte Ngai ende no tũgakorwo nawe haha nĩgetha tũhutĩrĩrie maũndũ matiganĩte. Kiugo kĩa mũico ũkuga atĩ mũndũ kiugo kĩa mũico kĩrĩa ndĩngĩhota kwĩra wa Kenya nĩ tugerie kũfight mũno na corruption, na twĩtĩkĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria arathurwo o wa kuma o kĩama-inĩ gĩothe, tũtigekĩra gũciaca, tũrore kana mũndũ ũcio no atũrutĩre wĩra, no ikorwo no atũrutĩre wĩra o ũguo tũrenda kũ embrace handshake, then ona leaders acio angĩ me ciama-inĩ iria ingĩ tuma embrace tuhote kuruta wĩra na bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩmove na mbere. Nacio nao me thĩinĩ wa corruption, tũmere hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩgakinya thirikari ĩngĩ nĩ ĩgoka ĩtagakorwo ĩkĩ-entertain nonsense. Nĩ gũgoka mũtongoria ũtarĩ tha ya mũndũ wĩyĩte. Okay, thank you mũno. Na bũrũri wa China by the way nĩ mohete andũ nginya nene mũno, ũkaigua mũtongoria mũnene nĩ akundĩkwo nĩ ũndũ wa ungumania. Gũkũ gwitũ nĩ kũrĩkinya hau. Gũkũ gwitũ rĩ gũtuĩka mũndũ ũrĩa mungumania nĩwe wa bata mũno, nĩ wa bata, na gwatuĩka nĩ mũndũ witũ arahũrwo na nĩho ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wanyu rĩ arahũrwo atĩ na mbeca ici ti cia Mũgĩkũyũ wiki, ti cia Mũnjaruo wiki, nĩ VAT ya tribe 42 thĩinĩ wa country, atuĩka atĩ nĩ mũndũ wanyu witũ. Haya, nĩ mũndũ witwo Benjamin Gakũrũ, na nĩwe tũkiuma nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũgũcokereria na nũngari wa Kamau.